Miriam wa Muthongu niagegetie na kuhota ngoro cia Akenya ni miario arikitie kwaria igũrũ rĩgiĩ Deputy President wa bũrũri Rigathi Gachagua na oho Njeri wa Muigai ona ake nĩ akoretwo akĩgegia aingĩ nĩ ndũmĩrĩri arakorirwo akĩrekereria na gũtiga mafans ake amwe makĩmũkĩrĩra na angĩ magĩkĩyũria kaĩ we ara support Geoff Kayai thutha wa gĩcanjama kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩonekana between Geoff Kayai na MC Muthendegenye ũrĩa ũrakorirwo akĩingĩra rũrenda-inĩ rwake na kũrekereria ndũmĩrĩri cia kũgegania na ona nginya ararigĩrĩria thibitarĩ kũrĩa he was hospitalized briefly no nĩ aracokire kũacua mafans ake ati all is well, he had been discharged. No Geoff Kayai nĩ aracokire kwĩyumĩria na gwĩtetera na ũkora akĩrespond kũrĩa augĩte kende kũmakio na ndegũtiga wĩra wake wa gũsupport andũ. What is being said on social media is nothing but propaganda, hatred and lies. Na akiuga ona Jesu no agarũrũkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ hakuhĩ mũno nake mũndũ augaga nĩ mũrata wake. And that is the same case that has happened to him, but he knows the truth will come out one day. Na thutha ũcio Njeri wa Muigai nĩ arĩkĩtie kumbũra ũndũ wagegia aingĩ wa mbere agĩkiuga atĩ she does not like to involve herself in what's trending on social media kana mũcene wa social media no in this particular case she had to talk na ona nginya akiumbũra she had to talk to Geoff Kayai personally nĩgetha akĩmũgũrie maũndũ macio arona social media nĩ mama tondũ Njeri nĩ ũmwe wa andũ arĩa manateithĩka na gũkorwo magĩteithia Akenya kũgerera financial support ya Geoff Kayai. He has supported her ministry severally na rĩu gũcoka kũigua allegation ishi cirakĩrĩkanaga nenda-inĩ nĩ ũndũ ũramũtigĩra akĩenda kũmenyama but arakorwo agĩkiuga ke in her case anakorwo agĩkora handũ ta how the time she was hospitalized na rĩrĩa aumire thibitarĩ akorire andũ makĩaria ndeto cia ũmakiria mũno nake akĩenda kũmĩrĩria Geoff Kayai nĩ amwĩrĩte atĩ being a public figure is not easy. People will say anything and make up stories to make you look bad in the public. It's only God who can judge. Ke angĩtwo kwaria cia Geoff Kayai angiuga tu mawega marĩa anamwĩkĩra na kogwa, she does not want to engage in the negativity that is being said about him. Ndũmĩrĩri ya Njeri aliyo na kiuga, I hate to involve myself with tea after tea, but hapa nilikuwa naongea na Geoff Kariuki Kayai nilimchekelea though, and wanted to confirm if all the support he has been offering to my charity work was just for fun, cause for real, amekuwa kisupport wale watu huwa naitishia support online tena zaidi, but nimemwambia pia mimi kuna time nilikuwa hosi, and after kutafutua damu, ile mambo nilisikia kwa hizi streets za social media, only Njeri wa Uji can tell you. Anyway, being a public figure is not easy at all, but vile mimi uchekelea mambo unaweza fikiria siko normal. Judgment will always remain with God. Na thutha ũcio Akenya na mafans ake amwe nĩ monanĩtie kwa ũkenyoni post yake na magĩkĩmũria gũkorwo mũndũ nĩ ekaga wega doesn't necessarily mean that they're not capable of doing evil. Na angĩ magĩkĩmwĩra this may not have been the best time to share such a post. Na oho angĩ magĩkĩmwĩra her case and the Genyes are two totally different cases. Na ona angĩ magĩkĩmũria does it mean anatetea Geoff Kayai arĩmwĩcia ciũria aratigĩrwo kĩũrio nĩ arũmĩrĩri amwe ake makĩreact to what Njeri shared and said about Geoff Kayai. Na rĩu kũrĩ mwena ũngĩ wa Miriam wa Muthongu ũrĩa ũgegetie na kũhota Akenya mũno nĩ ndũmĩrĩri arĩkĩte kũrekereria towards Deputy President Rigathi Gachagua rĩrĩ kwĩna plans cia kũmũimpeach. Miriam wa Muthongu nĩ eyumĩrĩtie na gũkorwo akiuga ũndũ wahota aingĩ. Wa mbere akĩonania support yake ĩrĩ mwena-inĩ wa DP Rigathi Gachagua, she is for him not to be impeached, na akiuga this is a time to pray for him as a nation as a whole, and personally nĩ ekwenda kũrequest Akenya na mafans ake manyitanĩre nake harĩ kuonia support yao kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno akiuga nĩ jukumu letu kuombea viongozi wetu. Right now this man Rigathi Gachagua needs our prayers and the nation as a whole. Just say a word for this man. Hashtag one Kenya, hashtag one love. Ũndũ ũrahotire Akenya mũno kuona Miriam wa Muthongu ti mũndũ ũkĩaragĩrĩria politics mũno, but gũkorwo aingĩrĩte rwenda-inĩ rwake na kũruta mũrũgamo wake nĩ ũndũ ũkenereirwo.